Rekei tuikare thi twaranirie rukoretwo rwario ruria atongoria thirikari-ini miabo-ini ya uteti ona ikundi itari cia thirikari riria riothe gwakorwo na njukaniriro cia nduriri ona kana urugari wa kiuteti. Kuma kimera kia ithurano cia kibururi, mirurungano ya kumenereria kwambatira kwa thogora wa muturire o nginya mirurungano ya Gen Z, atongoria makoretwo makiuria ikundi icigo ikarathi maranirie na thirikari niguo kwetha kibonia. No undu wa kieba ni kuona ati gutire umenyaga marikiririo ma miario ino. Mwaka wa 2008 thutha wa makirima andu kuro ni mioyo yao ngaihe-ini cia thutha wa kithurano, wiguano wa atongoria wacokereirio ni muiguithania Kofi Annan. These cases are against individuals and not against any tribe or group. Mwaka wa 2018 ugukigia na ngeithi cia wiguano gatagata-ini ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mung'ethaniro video Raila Odinga, maya mothe makionania rwimbo ruria rukoretwo rigukuyo niguo kureta wiguano. Mwaka wa 2024 mwena wa mung'ethaniro rungu rwa ngwataniro ya Azimio la Umoja ugitabania mururungano wa kumenereria kwambatira kwa thogora wa muturire ni kwageire ni riendekithia ria miario ya kuiguana na gukiumbo kamiti ya mwanya iria yacokire kubaririria riboti ya NADCO iria nginyagia umuthi uyu gutoikaine thutha wa mwena wa thirikari na mung'ethaniro gwitikaniria maundu mamwe ta kuongerera namba ya makomishona a IEBC na kuregana na mangi ta guikurukia thogora wa muturire kiri giacokire gucungiria thutha-ini ucio. Issues contained in this document are not Azimio or Kenya Kwanza issues. These are Kenyan issues. But I am confident that you had the fortitude and the strength and commitment to make sure that you did the right thing. Mururungano wa Gen Z makienda thirikari gutabania mugaruruku wathani-ini wa thirikari na makietha kiboto kia aria moragirwo mururungano-ini wa tariki 25 mweri wa 6 mwaka mubituku, na riu mururungano wa kuririkana muthi wa Sabasaba. Riu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni acokete njukua-ini o ringi kuria gukorwo na miario ya wiguano gatagata-ini ka marika ma Gen Z na thirikari niguo kwaririria maundu maria maramabutie ta wagi wa mawira, ungumania na wigiriki wa atongoria. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. Miario ya wiguano iria etagio riria muingi woneka kwaga kuiganira itigite muingi na ciuria nyingi ona kuri macokio guku muingi ukiuria ene nginya ri miario ino iritura etagio enere muigwa ukaruto na mabira na kana tugutura turigitaga dalili cia murimu tutekwenjera kigumo nginya ri kungituika thirikari ni ikwaraniria na rikari ya Gen Z no mekwaria nake areta mutongoria wao. Ngeribotera Inooro TV, njetago Masi wa Ndia wa Muriithi.